ona kuina merera wengai wangai sore muthamaki munene na kwa alienda kunyiheria omoka ana nethiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka niarahagia ya Samueli gikunaga yoneki yaku raiharaiya hana niaraiage Samueli gakuo omoka hana niathiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka niaraiharaihagia ora Samueli athiaga gikuraga yoneki yaku raiharaiha hana niaraiage Samueli gaku emusaigo gakabu inene nyina ono ne muiretu wa muthamaki orire areraga maine wendo wa Ngai no amwethaga wendo waku no amwagithagia umwendie kirehe mami wao museigwirire patethuru nikuo kihinga kiairĩire mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ni wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩithagia tũhandu twa njedhũrũ akiona kĩhinga kĩambia kwĩa akuhĩrĩria mũgambo kiumao ruta iratũ haha nĩ atheru ambia kwendanĩra hau na Ngaio na magerio moka nĩ amenyaga wendo witũ ndũnambia ni wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ni wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndokakuga nĩ wega ni tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ni wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. I'm telling you, tushakubali sasa sisi tuwetekelile Ngai arĩithagia tũhandu twa
tethuru akiona kika kia koya akuhereria kiuga bokuma utaira tohane atheru abia kwendanira unangayo amagerio mokane amenyaga endo witu ndunambia ni apelire kinga kiaya mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kurayu endo witu ndunambia apelire kinga kiaya mwathani ndoka kuga tondu tumanetie kurayu endo witu ndunambia ni apelire kinga kiaya. Unless they refuse. Karina Kizungu kwanza. Thank you very much kore kwa TikTok. Mokira tana. Modo wetu Jomba. Asante. Asanale. Asante. Ogana odaitura. Rere nenere nineve. Ira matumanire. Okiuane okumanina. Makirira. Weka yuke maonokia. Makirira. Weka yuke maonokia. Saimo HPL. Wagerira. Apo. Ezo enewela mwike wanaruta nyodo wakwa asanoliria thogora ora mwene udutire udekere oninera kigireko udekere oninera kigireko. Sawa. Okay. Kuna temperature. Idira orela mwendo wako athimwe no ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende nigukorwo niathikagiriria riria ngumwira undu na nianumbuyagia nikio ndimwitikitie na ngamwioka ungikiona ta ndimwingice ndukanduire cira nigukorwo wendo nitumu mundu uri mundu mugi ungikiona ta ndimwingice ndukanduire cira nigukorwo wendo nitumu mundu uri mundu mugi. Oh yes, one of my favorite, my goodness. Aja Sale. Oh, iria tuendaga. Guy. Laina ndomire moraika kuma iguru agukinyendaga. Uri na thina na gutari no enjiguaga kwenda no akorwo atakinyanire ikiro ta irio ngenda nari ni ucio ndira nginyaga gatitiri ungikiona ta ndimwingice ndukandwire cira nigukorwo wendo nitumu mundu uri mundu mugi ungikiona ta ndimwingice ndukandwire cira nigukorwo wendo nitumu mundu uri mundu mugi. Okay.
ndingigayana nonge ugikorwo endo toyo ndungiregererio thi nitumaga tiganire wega takana gakionga natuma tiganire wega takana kari nyina ungikiona tande mwingi sandukanire cira niukorwo endo nikumu munduri mundu mugi ungikiona tande mwingi sandukanire cira niukorwo endo nikumu munduri mundu mugi. Kuna temperature. Ediru no manda kwa ndingigayana nonge agikorwo endo toyo ndungirekererio thi nitumaga tiganira wega takana gakionga natuma ngoro yakwa igwetare agirire nongikiona tande mwingi sanduka ndwire cira niukorwo endo nikumu munduri mundu mugi nongikiona tande mwingi sanduka ndwire cira niukorwo endo nikumu munduri mundu mugi. Gavana Kirere, asante. Melissa, thank you. Rubia Wajiro, Korea Nakuru City. Honesty Munyikawa Gware, thank you. Apo sawa, Modogo tu Suko. Thank you, Korea Wagige. Asanta. Hey, que moniendo vito, y la felicita nuta, anyona, para kainaina, nanienda mwananga wananda. Anyona, para kainaina, nanienda mwananga wananda. Okay. Yeah. Pare modanya watuma, nenda siriria komohikia, mutware gwito gicagi, anga mwana niena maitu. Ene mutware gwito gicagi, anga mwana niena maitu. Ena pare modanya wakiumia, nyina tusine akinyire, oiga kwenda muiretu, oiye kana kuwe mwana. Oiga tiga imuiretu, oiye kana kuwe mwana. Auria tuendaga. Ewa mbogo witu ndari kindu, Kai. mbogo witu ndari Ate? kindu, Aha. mbogo witu ndari kindu. Wanake. Tiga na nyina tetaga, Ate? oiga tiga imwanake, kamwana gaka kanini. Oiga tiga imuiretu, kamwana gaka kanini. Hapo kuna solo guitar ndio hiyo. Ondo live kani haigwa wega. Inge mwabe na urea, tutora wana gwa kijiji, mwageria muno nake, oiye niguo tuone wira. Mwageria muno nake, niguo tuone wira. Inge mwabe na urea, tutora wana gwa kijiji, mwageria muno nake, oiye niguo tuone wira. Mwageria muno nake, oiye niguo tuone, iwanyonera muiretu, muthaka mweru muhoreri. Muiretu tari inene, mbitunga yakiendaga. Aigua niono gikomba, na nioete gitambaya, na nguo ya madoadoa, no irotu ciaraba. Muiretu mwega muno na mumando, muno na mwendeni, naetora ukio kiongo, akona ega nadie. Aya de
wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. One of the best, I'm telling you. Aya Magic Swavitima Korea Keshare Muru Oraigua atia unafila aje aki nidwete vitenji shole ngemusalia na ndinamwona ambere lyako muthiri na korociono indi wathie nathie kinyanya makema ndimurore ngari-ini cia gwitũ pero unda kinyite maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendiani na etoro thũkio kĩongo kona wega nathie arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Imeenda. Kuna temperature. Kuna temperature. Yothe ũngĩkorwo maciakorwo nĩngwĩtĩire nĩgũtĩte njĩte ũkĩligĩra ruo ngoro borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ tonyo kuona ũre riboti mbere nĩ njĩra hĩtĩtie na nĩ kwathĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendiani nĩetoro thũkio kĩongo kona wega nathie harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Freddy K, thank you. Ai, kore kwa TikTok kwagĩrire gũkũ twagĩte gũgwĩtatana nĩkĩ ũrĩa ũkaga every Thursday. Nawe mwenda rusu andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci menda makuone. Nawe mwenda ruci andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci menda makuone. Mike Steve, asante. Kuna temperature. Oria twendaga Imagega na maitho maku manuye no tajata tuko nagũthiĩ waku kengaga ta imere rũcinĩ. Magega na maitho maku manuye no tajata tuko nagũthiĩ waku kengaga ta imere rũcinĩ. Twatigana nawe gũtiarĩrũmena mwendo wa henio nĩkĩ mwana no gĩthiĩ ũkĩndiga. Twatigana nawe gũtiarĩrũmena mwendo wa henio nĩkĩ mwana no gĩthiĩ ũkĩndiga.
Ramakanire Yamanya ke kramu kenia Nanye kuinishi Iyo na mondo Eke inde mwere no motigere liwa kegenyo Nanye kuinishi Iyo na mondo Eke inde mwere no motigere liwa kegenyo Kinyera to toarane, zeterera to toarane, tiga kinyamanene, nekenie kinyamanene, go kinyera to toarane. Kuirende metigagera ikamwariria anume Kamuvene tatua mekoa Kerange wasiano nyokithie Mwendo atariria geko Nithoko nekendisaga Neterera tutoarane Tiga kinya manene Nekenie kinya manene Gokinyera tutoarane Neterera tutoarane Tiga kinya manene Nekenie kinya manene Gokinyera tutoarane Mweteta Nijetawa kuinisi Nijetawa kuinisi Nijetawa kuinisi Na mwerede Siana siakwa siema agoro Kerumio numagio nasio Nenyedaga gukwareria Nonete gwa arome Mwendo tareria gikuyo Githuku nekendisaga Zeterera tutwarane Tiga kinya manene Rekenie kinya manene Gokinyera tutwarane Zeterera tutwarane Tiga kinya manene Rekenie kinya manene Gokinyera tutwarane Kuira kurarane kumbiro muro niwe ugaga mbundo irengwendete rugamba twarie Notasema nyanga igatho nigo kumbure Ndira kwenda Notasema nyanga igatho nigo kumburira Kanyuka gakwa ibira na ndugetigire gukunio atire kanja na kumo muthi we orita waina wa njoro gutire kanja na kumo muthi we orita waina wa riamu Semana yo kumanduka inde masenani kumawelai yasiria ngwele notasemanya ngaigatho nigo kumbure ndira kwenda notasemanya ngaigatho nigo kum na yebaki suko tingama angaina mombalina kontaro papa mama tobalana kosukiza mbila melango ya mbato lingwela yanga ina sheri sukariri tama na yebaki suko tingama anaina
mumbalina Tuntaro ku papa mama Tubalana Kusukiza mbilombe lango ya mbato Lingwela yanga ina sheri Sukajiritana Bikombo ya mandate Oyanga inda ya Nivelango ya mololo mandate Oyanga inda ya Bikombo ya mandate Oyanga inda ya Nivelango ya mandate Sokana nyumba mweta Zabisa ya kuoi Ikala ya kuoi nante Dalagali anayo Deroni yango wakeale mweta Otukone moru Pamalayo mwendo wako Tikwenda wakoa Pamalayo mwendo wako Tikwenda wakoa Tuko tuike muthenya oi Tuke kueberia mwenda Yanageria kao Kama nayo mwendo wako Tikwenda wako Kama nayo mwendo wako Tikwenda wako Okay. Ai Twajikaria theka inya tuinge ithaa ria mbere Ni wega gukwira gukundu gikaithiraga mundu atekumenya sasa hiyo itabidi ate ndokuma wandiga ndena mwaka tetereire maro anginya ngona muratare unionginyete okingi manzerirere aroro mare aroro ugetia anjikiare turanga euana tadu turanga maine mwendo tetereire ora muteya koiga karamu yake tata Monica wagetegera teithika gai Devi Kawaboi etigane ndo nyuma gwetheire wira ngira nawe tugithura mbuni ndo tiria tukite wega pointi ciaku ciarĩ cia kabanga ndana nyanda ito mangereido igera monyoro ne boni mwere ndekera mara menyo ndonge mwendo igakunderia tanza ya nduki
Kuna temperature. Ona korone wandikirwo wira munyaka muciariti wa mwana ningimenya Nairobi tigicuho rera nyingi cia ndone kuire ndangani na kiumia itakuonete kanona mweri itonete marua nikumenya ndarine onire ngimwenda atire ndonguga nongai ngoma Leo kwa muthenya ona ndacenjia meciria wewe utakuwa unakuja every day Tako Queen She au tulegio makada msitega atikalia dakika imwe tuhinge ithaa riri ria mbere kae mundu rero ni araigua wega Endarita sera no cia memeranga ndora engo de como ingolera e camerongo tato muperana ta que corone onyenda tentera no sionali Joel Nyoro Siandali okoroga mata ng'ombe kana ne mugoda muraririria nduke mwera tanya nyumba ndi mugeithie mukengu ana de nyumba ni kunyarara ndari Yura mae nikango gwandingia na toro kamenyete mwenye siogo waserera damu wanjano Seka Junior Etatiga Aya Endi go vaivare ke mwendo atambe mendana Nonke toro yuatine toro mande Nene wake waithire na ndoranjariria Wakotira nyokumenya njukitire neirua Etatiga Yona ni ndetikira etatiga Au Endarito semani adite chine duekirenda Agania taiga mwere yura mae Nikako adigia na toro tamenyete Mweni siogo wasere Yengara murata Hapo Very good Aya goja Ni atia urituma ya atiriri Kai kuricoka guikare hata thutha uyo Hau niho twamba kurugamira rwimbo ru no arumaki Rune ruto kwambirira naruo etagwo Queen She uguo niguo guikarite na bado twina ithaa ringi rimwe ri ihuru wega na ngwiciria ni wega tu introduce timu yaku Queen na ni wega tondu wa mundu uria rorera kure kwa TikTok kana kwa Facebook riwe kumona live amenye uria ngita ihuragwo ithiaga atia na tukwambirira mwena wako wa keyboard ni weno mwena uyu ucio etagwo atia mugwete ndo wa mathaa ucio etagwo Kama etagwo Kama very nice ucio ni keyboard yes uyu nake ena yellow ni bass guitar etagwo Rogo Junior yes very nice uyu nake ni guitar kwino ino ni solo guitar very nice etagwo Paul very nice yes mwena uyu gitwina darama no ni athithinire utorarike ginya show etagwo Hinga Hinches yes Hinga Inches yes Hinga Hinches any do inches jigo akira okay anyway ni sawa ucio etagwo Queen She uguo maundu maikarite tukwamba kurugia ithaa na twina ithaa igima kindu ngwamba ukwira ukuigwa tatu ina ndagika igiri
Oguo you better use your time well. Ndugaje aya gaiga ndagika ciathie ko uguo niguo maundu makoro mahana gutiri undu ungitureka no kurugia itha within seconds ni turacokereria ndugathiganene turi live kure kwa TikTok kwa Facebook kwa YouTube ko guothe we are live. Bururi wa Gikuyu ni urikitie kwarahuka Njoki wa Mburu na Kajim muthenya ira he supermarket imwe tuteutinda tukianira na gicanja makina na muno iraiga cashier will not accept money out of bra. Oh no, you cannot interfere with our safe. No. Monday gina Friday dinashara gina thaa 4 cia rucini. Asa sitikoragwo kuraihu Tondu sikoragwo sitikoragwo kuraihu. Itikoragwo kuraihu Jimmy koragwo riri. Koragwo ha. Tembu Oha mutambo-ini wa Gukena FM Rwimbo Top Huruma, Mathare, Kamukunji, Donholm, Kariobangi, Korogosho uratunyitira 92.2 Gukena FM gaka nĩ gaitũ. Steam Massage Oil hinga maitho massage yaku special thutha wa muthenya mugima ukimatha Ndiraigua ndi proper ndi haririe tutwarane nginya cihande wega thaa thita nyihia hwaĩ na wambugu wa mwangi wana wina muthuri utuko mwathi toro akwira wakapaga na aria makuire haha rwimbo nĩ gacumbĩrĩ na ndereti cia gũkũhe appetite thabuni utheragia kuo nĩ ũndũ wa mũhũyũ nyihia hwaĩ nĩ hega nayo. Thank you oguo niguo twacokereria tabarĩra ĩno ikoragwo ihana ũguo every Thursday, believe it or not gukoragwo kuhana ũguo na bado ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩ ihoru thengio mũno ũrathi na mbere na kunyamũkĩra kana gutwamukira kure kwa TikTok kwa Facebook kana kwa YouTube tano ndirakora mundu gwitwo MCDP mwenyewe Lexi Lee ndidakuona na njira the band is more fire mundu gwitwo Kihoni Official thank you very much mundu gwitwo Monica Wainaina thank you very much second tuma nawe ni gatho mundu gwitwo Mwangi Edwin kuria mwena wa Kiriaini Mathioya ni gatho muno mumakirie mundu gwitwo Joel Nyoro thank you very much na mundu gwitwo Joram Jesse asante sana kwini nitucokererie atiri kuria maregu na ne jone rakigwo instrument icio cihurite kuihura irari gukurigu goko nitucokererie nituthie tusonge tukisonga sisi tumerudi idare kere mari horo etatiga Kuna temperature. hakuna kupoteza wakati. Karinga venge ko igando moe kaigane ne idero mole bakare idero na mbea yakwa suke ndo kana marua kamisa ya mwana urosia endo ukana tano mole nyumba ukimukira mbete tuke waku Tatiga ina ilopotov endizemba mare na teru Kenya ngira nguku namba rusia thenge mwira teno muhikanie na kuria wenda wa kumeria suke ndo kawane maru kamisa ya mwana urosia endo ukana teno mole nyumba ukimukira mbete atuike waku ukimukudia ke atuike waku Kale Daniels endenge mare na kena ikuru ewa mwira ati no muhikanie wethie nake githumo na ngimenya akiuria kai ngurukaga uke nduguke ndukane marua biseria mwana urosia endo ukane teno mure nyumba kimukira
kuma mũthĩ mwendane ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe ona koro nĩwandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikona ciũria ciarimũ njeragia andũ anyu mekinya mĩro na gĩthii faga niambia nini wewe gĩthii mathire rĩ acha mchezo nani njĩraga nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rũmande tondũ ira akinya igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku ageciria ndikũmenya we nĩ njũĩ funda macia wendo ndarĩ oirĩrwo maiga nĩ kĩrũmi nĩ ndarega ona thenema icio ĩndĩ nĩatuire kĩrimũ kĩa endo na ndo yanyu makinyĩte ũmĩrũ tondũ ũrĩa wacemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama DJ Shekeza Kuna temperature. Kuna temperature. mĩriari mwana witũ enetio nĩ mĩthaiga kotarĩ thogĩkĩro cũrũgangi nĩguo ndĩo nĩ ũrĩa ũkũnyamaria kotarĩ thogĩkĩro cũrũgangi nĩguo ndĩo nĩ ũrĩa ũkũnyamaria ela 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 kabura igũrũ rĩaku aende ũkunyane kũnyohanirio na nĩngwĩ tata ikamba rĩa gatuanyaga ũrĩngo maitaraga kivikivi na nĩngwĩ tata ikamba rĩa gatuanyaga ũndũ ithitũ itaraga kivikivi ela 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 Shikamaro Stars Geithĩria Rebeka Mwangi wa muona Geithĩria Wamboi Wambozi Wamboe Eko rea Germany Ĩkũina ngarĩra burora igũrũ rĩaku na ririkana ndakũrutire gĩkũ-inĩ ũcigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo na niĩ wawaire ngĩruta ndũkiũrage ũcigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo na niĩ wawaire ngĩruta ndũcio hĩndũ ici ngwĩrĩria twarie ndundu matũraga kũnorirwo ti gũkũra nĩũĩ nĩtwikona gaka nĩ wendo watũmire niĩ ngũtare kwanyu mama hĩndũ ici ngwĩrĩria twarie ndundu matũraga kũnorirwo ti gũkũra nja ici Gai Hapo One of the best, I'm telling you Wajiro wa Doro Isi kuerelia twarie ndundu matũraga kũnorirwo ti gũkũra oe nĩtikona gwakwa nĩ wendo watũmire thiĩ ngũtware kwanyu mama nĩoĩ mũrĩro wa mũndaya twarana na ikinya thoguo akamenya nake atĩ nĩ waikire njeici Kuna temperature.
kuna riro tugokora njai ona gutuika ndire na inya muinge andigia gathenge ikangireo ne aciari mama neoe marero muthaya tarana na kinya ndio kamenya nake atene ikire nyaisi kama sio hivi sitaki bwana, kama sio hivi hatutaki. Akia nane ejaisi nikuona gereire tukamenyithia cerie onariro tuoranje ona gutuika ndire na inya muinge nandikia gathenge ikangireo ne aciari mama rero amudaya arana anakinya ndio akamenya nake atena ikire ejaisi Kuna temperature. Kena FM Ripata. Kuna temperature. Kuna temperature. etimi omaito timi goteranga inaga ataimira kwanyu tukoro iretete etaro deire eritejere na ibasa atumiene matero 13 oyo monoki darero daria tekaga nonga isetotieria tau liora inga nora inga tokiona nderiro ne soso jongi sende igakunyo oka kazana etoria kurino ire baikumo muka moidera mumwe akiuga no aria korwo ekembi sigiro melelekera ndare rugare wa nyondo kariukindo kiuma buri oyo mono darero daria tekaga nongayoma isetotieria njau nyura inga naiga tokiana nderiro ne soso njongi sende igakunyo aya ugaibu watogerekera egakatagisa reka tokaine muthenya tondu ni watuka no tukundu kuma Kenya ina tukonana no ire maita cemanagia mundu ari kunyua ni anyona inukire muka uyu munoki ndarero tharia tekaga no ngayoma isetutieria njau ni uraiga naraiga tukionaga nderiro ne soso yongise ekariuki ndemagana kanua ego ndire karo yo agotema tiga ekere matogotana na yo ogore amaito kwaga konchi gane wakeiwa idire gare korea aki maisha matikere bata mundu kuria nanda tiko kwibata ikondo ona ekari inde na magego mundu kwende ukageria gukaria umeona kama haya hiyo selection now sisi tushakubali sisi idwe tuwe nada tukomete nada aki suna roko manzile to eko ukanyoni kavaliti neko keni inagira jo amonya mali andale ikwanyo menyerera ure ure nduka na githei aikeno imi na maisha matikere bata mundu kuria nanda tiko kwibata ekondo ona ekari inde na magago mundu kwende ukageria gukaria umiona kumumunya wenije odogo tomiria mumwe haki Jacob Mangi asante wikole Kampala Uganda asante ekole kiuga gukatirire angeigwa mukamwega na joyeu neno itugagithira kitira kiria akatigia amuthi ukienda tu kone kigugaga gikarega mithe maisha matikere bata mundu ukuria na ndatiko kwibata ikondo ona ekari inde na magego mundu ukwende ukageria gukaria umiona ko ekonariro tigo kora aratate mwera eke ndio riro kinya mbere ithe konariro tigo kora aratate mwera
Moriro ginya mbere ithe aratakwa Moriro Ajamutiaria jerete Jeta muthuri unge baba Kazana Wando gwetu J Muthoni Oraturera wikure USA Fante Akiana Mamidi ke ota gweta muthuri baba Onake kure akari kana emugunda Mamidi ke ota gweta muthuri baba Onake kure akari kana emugunda Joyo baba wajiarire uire na kendera ucio no ingita baba Ni daremo Nilikuwa nimejaribu lakini nimeshindwa kabisa kumuita baba. Mamidi ke ota gweta muthuri baba Onake kure akari kana emugunda Mamidi ke ota gweta muthuri baba Onake kure akari kana emugunda Joyo baba wajiarire akendera na mathina ucio ari wa maitu tiga gwitigira mona au tukinyite turerete na thina umbata thitungania akuria na ikope no gwa na muiwa cia menire kumatha ikuria na kunyo patuinio ne kugoya igo ira ukoine na kaya koyana tigera kuririkana thina twareriro naguo matuigite na ndogo tari kuria ngujiru Kazana Maito wairi mathire no tuko tamune pae Mago narigito siarigisa niriogani Akiro athie na mbura ire murida makinyae Bare amukayo kavine munu mutu Ame azeka maito thire tekiona kena Tugetio na bavana marewa maito Toagotigo gotilu kari utira okerikae Bavana terumbo ya turo kombala Bye! Tigiro le sagi kiandore kasi amongadae korea oe warume wategereire igasa kampeni ya urua baba ekirwo ni atumia athuri akanitha tondu enyiga inagana na pete kakwarege chama abakiona muthuri gogara kiogo tira wasigo baba kio jena meri tandatu tugetigo ni waine na mwari wa maitu Zana Enye bodugo dogo Eare ikagotiwe wagane twathire Okare matoka watugethaga maitu Tondu kuma tutiganda igana na rekogolae Maraka manene merirwo ni mutino Ekaine aropeangia wothe uria mukayagira Ona tutanete maitu tukiona wira Mutiga mwa paraga igimane tageire itae Maitu rare menye no turagwetha Kazana Yerotana Sana Yerotana Ukena FM Ruiba Top. Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa. Atene ni ame tumo tiari ni doka kuna Hene daka na kuna leo Ndani ya rosoe Oa eranga ya kuigengu ne dhiko nyingi He asio maira giongoro newe matura na kea Oa eranga ya kuigengu ne dhiko nyingi He asio maira giongoro newe matura na kea Atigaria dakika mugwanja Ekwerire Sianae, ni kiongo somoka na no me kuete bega, ewo siara
tikumia mami kwa tikuma ikiambo somoka na thome kwete mbega hego ciara tikumia mami kwa tikuma. Anyway, tunatigana dakika 30 minutes. Akimeshika hii. Ai. Nyuke ngai koko mami witu wewe rudagira gira mudoreke age he mosiari nike nyuke ngai koko chakine ngira gale mwenga iwala chakine ngira gale mwenga iwala ndo thina amenya kore mundu mena giro tondo na thina Gai nanda menya kore mundu mena go ne tondo okea arume kwena thina arume hamwezeki arume indo itiona wanigayo arume hamwezeki atuwezeki nane meragira mathina maingi mundurume ni wa Ngai na riwa Ngai Koriunga fururi ambe akone koriunga fururi nangevye nanje rani ndinga maitho ngevye nyunje kiraga enende ona ira na maitho munduru umeagitonga arume ana mwana kwena thina arume atuwezeki arume imetiana wanigayo namuyana wake mwene gwewarume niyo turi gwewarume niyo muri mumenyage au niho turi asanario nawe mundurume na hau niho ri maige Steve we mundurume hau niho ri arutanje se mare arume abenjeri mare arume nenia hapo kabisa Kimotho lefty mundu gwitwo Mose Maina Diana Wajeri thank you kaende kwenda hii na ilomboto unjoke akiri tondo thena nena nogithire iyo ngokania nokanikea orone uri matoririkana mondo ikagio jara mwanake Kamu batali, unasonoka muda na ndoa vititiru mwanake. Esi pesi andali akini, wake vetine kere awiga kebande ito mene kanya, anaka yo akawatero, dirama igoro era kainde komi, oke nanda gatumane. Yaseria kumaririe ngurea, emare wa maito koreta kwe bibilia nikimete musiewa, hake mbero andamu, na rengi nyangu otare ndata goli, ititiruo manda ko atiga goita maithari, onange thie nangu
ithandũkũ nathiĩ na wendo tarĩ na kĩgio nĩ kũramo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ tondũ ndona niĩ no ngũgere ngero kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra ciana ikarara ikiongoeka sinjoragia mami wathire kũ ngaringonetha waga wa gũciarĩria tũgakoma nawe woka kĩroko ũkĩnungaga ta ũnyuaga kairacĩ ũkĩnungaga ta ũnyuaga kairacĩ ciaramu no ĩrĩko itie wagũra nguo wĩkagĩra irĩngarie ĩkana maoya makangai akĩmaigue ũtũrĩa thekagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũrĩa thekagĩ mũndũ mbĩte akĩriganĩrwo akĩriganĩra nĩriganagĩra ĩkĩondo iganyinĩra ngai rwĩmbo tabarĩ tũtirithanĩtie tabarĩ tũtirithanĩtie ũtagũrĩte gatagatĩ kaitũ amũrĩkĩra niĩ konotheri gũtirĩ ũndũ ndanganja ngai wakwa tabarĩ tũtirithanĩtie tabarĩ tũtirithanĩtie. I'm telling you, selection now ni moto wakuotea mbali jamaa. Kuna temperature.
ke mo ikiri kana ne para ya ora dala yo aya ge toro kon ni tai tare na pai ke ko ara tare na ni de to are ke ko ara tare na ni de to are e to vi tu me te ko ra ya ne wa ge ri no no tiria ma kombe mo de e ta kura e wa ta gi ro yani na si ko pirera wa tora gi rimu Soka mo si tulere siana e ke kokori soka mo si tulere siana ate ite aire ante era ko ate ora tere ine era konda pengani nganero ni emo ene e ora nyona dio do diga tanandu dai ngaya baby asena city kana go tokie ngaya baby asena city kana go tokie e to ito ume te ko ora ne wa ro ne tiria makombe moda e takura e wata giaro ni ana si patira wata giaro sono kera tiwa kota kiwa toni kitena ne nyanda e oke menyaga rega e mami monini noe naesmu noe yore modigani kuna temperature kana ni ogodie koe wako ote kagere na mutonyo ne ore manga e oke menyaga wega le mami munini noe asmu noe yo modigani noe asmu noe yo asmu vamos Kore ya jama na gaideka waidhira kithuku asante I'm telling you Ato diete sasa amini usiamini tunataka dakika inyanya tu 8 minutes tumalize tumalo exactly 8 minutes kuna temperature oiria njega aria ke maraina gake ai ewa bogo te pigiri gwa me mama lai
kerera ngiririkania ciothe ciaeni atithabu ngĩnjĩtana mwena na kerera ngiririkania ciothe ciaeni atithabu mama. Thengi mũndũ gwĩtwo Nimo Kalusi, asante. Dani wamo ni asante. Mũndũ gwĩtwo J wa Cai hapo sawa. Enda siriria timona ne wirwa amulea nagetwana kwa kedwa kenovia ivene mokwando irenge ngingo othuri gware moisi ake o miaka mugwata ivene mokwando irenge ngingo ivene mokwando ire wewe wala lo Gukena FM Ruiba Top. Muthuri wa imatera ne airori voti ukaikiriane keno kene wina era makire ndona ndamanji asivo ukwa bani ndego nengai na saitani era makire ndona ndamanji asivo ukwa bani ndego nengai na saitani Akia nane etako kwinshi Gukena FM Ruiba Top bino etako taparana nyi yoe na ndirikanĩtie nawe ndio na gathire gaku kure kwa star 466 hash niko kunegereria chance yote tena rekereria. Ukisikia naitwa Queen kubali tu ukisikia naitwa Queen na mogithio ni gukorwo available na tuma live kure kwa YouTube gukorwo available kure kwa Facebook gukorwo available ili kezo ukipenda utaipata pale. One boy kuma Korea Germany Amini usiamini, dakika ni 3 tumalize. 3 minutes. 3.
ngatakwara-inĩ sitimandaka ndiyokozekera wasiwasi ngoro-inĩ nakanenderana ikenendera igwa ndore na ngata ngoro-inĩ oiwoi mwenda sutire mũnogu oine nong'ete niĩ nĩ gwaterera oiwoi mwenda sutire mũnogu oine nong'ete niĩ nĩ gwaterera rĩu tũcoke tũrore nako mathaa macio mothe kuma thaa thita nginya irĩkĩa tũgũrora nako ndatũma marũa switi ndũcokagia imũndaũra ndũrĩ kuowe naĩ mwendo wakwa waigire wĩra-inĩ wanyu ndikanero ĩkuowe ndatũma marũa switi ndũcokagia imũndaũra ndũrĩ kuowe naĩ mwendo wakwa waigire wĩra-inĩ wanyu ndikanero ĩkuowe oiwoi mwendo sutire mũnogu oine nong'ete niĩ nĩ gwaterera oiwoi mwendo sutire mũnogu oine nong'ete niĩ nĩ gwaterera ai aki kaba ingĩũĩ kũhũra biskita anga nĩyo ĩrangenia sitimandaka ndiyokozekera wasiwasi ngoro-inĩ nakanenderana nikenendera igwa ndore na ngata ngoro-inĩ sitimandaka ndiyokozekera wasiwasi ngoro-inĩ nakanenderana nikenendera igwa ndore na ngata ngoro-inĩ oiwoi mwendo sutire mũnogu oine nong'ete niĩ nĩ gwaterera oiwoi mwendo sutire mũnogu oine nong'ete niĩ nĩ gwaterera Iroko Samuel, asante. Na hivyo ndivyo tumemalizia hii. Na hivyo ndivyo tumemalizia, amini usiamini. Oi kai. Kenyu ciothe mũndũ egũthiĩ-kũ? Nja-inĩ ciaku Ngai nĩkũgoca mũthamaki nĩ marĩa wĩkĩte mawĩko makũregania igongona rĩrĩa ũruta rĩtĩkĩrĩke harĩa tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda haleluya nĩguo ndĩithaga ĩine mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Ona ũkĩrĩkagia na gospel ngwĩciria nĩ gũtũrĩkĩria na ndagũtũmĩra aini. Ũngĩtiga no tũigue ũru ũkĩrĩkia. rĩrĩa mũthiro okire nĩwarekire ndĩone guoko gwaku Jehova nĩ kwarĩ gũkũnyite nĩ haleluya nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no tu ndĩrĩ mwanake wa tũro tũmaga marũa na ndikũĩona ndirĩ ndakuona ũkandũmĩra mbica yaku mwanake ũkanjĩra nĩ ũrenda wendo wakwa ndagũtũmĩra ndikeiwata makibitensi na timona mbũrũ onine methe na timi wayu nĩwe sami mũraya na Kenya gathikia ndakanĩkĩra nĩyo magakanie Kĩmbũko kĩa mũico rĩu na chorus tumalize. Cecilia Wanjiko Wagaconi tukimalizia. nĩ ũndũmĩire marũa maita merĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũrĩ mbica yakwa no kũgwa thĩ mwanake ingĩ gwĩtĩkĩra